Parties between Kenya and Uganda. Rais ya Uganda huku ndani ya Uganda, na hawa ndio walipatikana wapi? Kwa hiyo area. Sasa serikali ya Uganda ikasema wao wako ndani, lakini haina thibitisho kamili. Haina thibitisho kamili. Na maana tunaomba rais na rais mwenzake waongee, ndio sasa wafanye nini? Tumesema tupewe nafasi siku hiyo tu highlight mambo ambayo inatuumiza sisi kama Waturkana wale wako nje ya Turkana County. Kwa upande wa amani, kuna miradi mikakati imeanza kuchimba so that isaidie wale watu ya huku na wale wengine kukunywa maji pamoja. Hiyo peace caravan ilitoka from Turkana. So wanataka ku highlight from Uganda na Turkana na Ethiopia na Turkana na wale Southern Sudan na Waturkana. Wakileta hiyo information, they will share together so that hiyo amani ipatikane kwa border districts. Hiyo Tobong'lore ambayo inaitwa Turkana Cultural, wamealika communities from Uganda, Southern Sudan na Ethiopia. Wale ambao wanaitwa Ateker. They share the common name ya Waturkana, inaitwa Ateker. Wote watakuwa. Tugitigane na icio ciĩgiĩ thayũ kaunti-inĩ cia Pokot na Turkana na tũkĩrio nginya gũkũ kaunti ya Nairobi, na nĩ atĩ nĩgũgĩtumũkĩte gĩthagathago na kĩmako gũkũ kana gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Embakasi gũkũ kaunti ya Nairobi, na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe wa 32 na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Robert Kiogora Marete kana Dadi gũkĩhithũkio nyũmba-inĩ ĩmwe na ĩrĩa ĩragĩthiaga na mbere gwakwo kana Mukonde nĩ mũnene wa borithi mwena ũyũ nĩ Wesley Kimetho ũrĩa ugĩte atĩ kana ũkiugĩte atĩ ũthuthuria nĩ ũragĩthiĩ na mbere kwambĩkwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kana kũhithũkia kĩrĩa kĩragĩcũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũyũ gũkĩringana na aikari arĩa makĩonete kana makĩarĩtie na andĩki a mohoro thutha wa kũhithũkio kwa mwĩrĩ ũyũ. Maugĩte atĩ mũndũrũme ũyũ marakĩrĩ ngucanio na mũndũ ũmwe magĩkoretwo makĩrigania nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga. My name is Wesley Kimeto. I'm the OCBD Embakasi. Around 10:20 this morning, we received a report of a dead body. It was a body of a middle-aged man by the name Robert Kiogora Marete, alias Dadi. I understand that the gentleman is known around and is a resident of this place. The information that we have is that the gentleman died at a known time during the night, and his body was found this morning inside unfinished building within village Sokoni area. Nĩkwĩgĩire na ũndũ wa kũgegania thutha wa gũkora mwanake tũĩ Dadie Mũrage, na twakora njĩra ĩrĩa arerwo nĩ kwĩikia aikĩtie handũ hau tũkaga gwĩtĩkia nĩ kwĩyũraga. Kũringana na ũrĩa thigari iria igũkĩte kũrora kana arĩa makũroraga acio ndiũĩ kana nĩo DCI makauga nĩ kũgũa gwĩrĩire cuba thĩ, no katika mwĩrĩ wake wa thiri nĩ akuoneka e mũhihie, ndauma na nguo kinya cia thĩinĩ kinya. Mimi ni auntie ya Dadi. Sasa Dadi kulingana na vile ameishi hapa sokoni, hatujasikia amekuwa na issues na watu. Sasa kitu iko ni kuna vile walikosana na kijana fulani alikuwa jirani yake. Na huyo kijana akawa amemdunga dunga visu, wakapeleka kesi kwa court. Vile walipeleka kesi kwa court, ikawa wameelewana walipane pesa. Sasa vile alimlipa hiyo pesa, sasa ni kama maybe hatuwezi jua, but ni kama inaweza kuwa aliona uchungu hiyo pesa akaona ammalize. Tunaomba kama wenzetu kweli iende ifunguliwe tuone penye kimetendeka, yule jamaa penye ameenda. Hata kila mtu wote hapa anashangaa na kuna mvurutano, si ati mtu wa kujilusha angeanguka akufe. Na gũkiuga atĩ na ũthuthuria nĩ ũgĩkorwo ũgĩtabanio na nĩguo na kĩhoto kĩa endwa kana family ya mwanake ũyũ Nĩmagĩkorwo makĩona kĩhoto kĩao. Ningĩ ona borithi gũgĩkorwo makĩigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao itemi-inĩ rĩa gũkorwo atĩ nĩmagĩtigĩrĩra nĩmakĩhukia ciĩko ta ici cia njũragano cia andũ kiundutho. Tũgĩtigane na riboti ĩyo na tũkĩrongorerie ciĩgiĩ ũiguano wa bũrũri wa Kenya na Netherlands, na nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩkĩranĩire thaĩri na bũrũri wa Netherlands na itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ũiguano na makĩria wa wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio nĩ Attorney General Justin Biden Muturi ũrĩa ũnyitĩte ũgeni ambassador kuma bũrũri wa kana bũrũri ũyũ wa Netherlands ũĩkaine ta Martin Brouwer. The reading of a bill first time is a very simple exercise. The clerk on the table, you know, you see the speaker sits there. There's some three people who sit below the speaker. They are called clerks at the table. One of them rises and says, maybe animal feed and what bill. And then reads the wrong title, a bill for an act of parliament to provide for blah, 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 blah. Mm-hmm. And connected purposes or matters, matters connected therewith, or incidental thereto, you know, because the bill has many things. That's where that commitment comes from, and what it tries to do, and what is the partnership that you're trying to build. And that's why we said this is an MOU for us, so it's particularly important to do that. And yes, we will definitely be in contact with you also. We attach a lot of value on human rights. We attach a lot of, and we appreciate the independence of the Human Rights Commission that is in Kenya. And that's something we also monitor. We attach a lot of value on the international organizations that are based in The Hague, all of them. And Kenya is in many of them an important player. So even if we can extend that to all organizations, would be really really helpful, because the role that you play and can play is very. Kenya is not a country just somewhere isolated and doing things wrong. It is a player in the world stage. So to be connected also to the world stage in all those organizations is something that's very Tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ kana ciĩgiĩ ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri ma Kenya oro ũndũ ũmwe na Netherlands. Na rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mathomo na mĩeke ya mawĩra, na nĩ atĩ thirikari kũgerera ministry ya ũkinyanĩria ĩtongoretio nĩ minista wa rũhonge rũrũ nĩwe Eliud Owalo nĩ ĩkĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ kothi cia moko kana kothi kana mathomo ma kothi cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Owalo na ũrĩa warĩtie cukuru-inĩ wa St Mary's thĩinĩ wa kaunti ya Siaya hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũrio kana kĩhingũro kĩa labu ĩmwe ya kĩrĩu nĩaugĩte atĩ ũyũ nĩ mũbango ũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza wa gũkinyanĩria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra na makĩria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. In the bottom-up economic plan, our policy framework for government, ICT is at the center of it. We are going to launch these digital laboratories in educational institutions. We are also going to connect internet all over the country so that we have reliable, affordable, and stable internet. ICT is the single critical success factor for this country moving forward. The world is today one global digital economy, and Kenya cannot be left behind. Jobs that we have today, most of them are resident in the digital space, and they'll pay very, very, very well. They are already paying extremely well. I want to promise that some of the challenges that we have been talked about, we will liaise with your, work together with your member of parliament, but we will also liaise with other levels of government, starting with the Ministry of Education and the top echelons of government, to see that in the not too distant future, you have that what you are calling a high-level what? A two-level laboratory. In the next 1 month or so, I'll come back here and also give a set of uniforms to the basketball team. Oh. Yeah? Today we were here to launch the digital laboratory here. And the purpose of this digital laboratory is to empower you by way of digital skills. ICT skills is imperative today in life. In everything that you are going to do, you require ICT skills. Na iyo nĩ mĩtaratara ya thirikari kũringana na minista ũcio wa ũkinyanĩria nĩwe Eliud Owalo, kũrĩa maugĩte atĩ nĩ magĩkorwo magĩkinyanĩria mathomo maya kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ndikĩũĩ hihi na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ makinya marĩkũ tuoyaga rĩrĩa thirikari yagĩkorwo ĩgĩkinyũkia makinya ta maya ma gũtigĩrĩra atĩ nĩtwakĩgunĩka. Tũgũkĩhoka atĩ ona mbeũ njĩthĩ nĩmagũtacũkia ikinya na nĩmagwĩkĩrĩra ona makĩria gũkorwo makĩguna kũgerera nenda cia ũkinyanĩria. Riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini. Ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Mũthingi TV, ona ũngĩkĩhũthĩra nginya akaunti yakwa @Mũrugi Njombo ikia ndũmĩrĩri yaku hau nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria. Ningĩ ngĩkũririkanie we mwĩroreri witũ atĩ nĩ ihinda rĩrĩa tũkĩrĩ na mũgithi mũnene, koguo gĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na wakĩigua mũgithi ũkĩhetũkĩra hau na makĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ũgakĩmenya nĩ ceceni ya Mũthingi TV tũragĩgũkĩra na njĩra nene mũno. Koguo wakĩyumĩria hau kana wakĩigua mũgithi ũgakĩyumĩria nĩguo ũkĩgĩe na ihinda rĩa gũcemania na amwe aitũ na arĩa magĩtũrũgamĩrĩire mwena ũcio. Kwĩra gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, gĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩrio oro hanini ndũgathiore mĩtambo ĩyo, nĩamu nĩndĩragĩcokeria mangĩ maingĩ. Ngĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Kĩbindi gĩkĩ kĩrĩkoragwo gĩgũka Aramithi kana Wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo ngũbundithie maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Gatũndũ, nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ Mũrĩmi Mũramati. Majina yangu kamili ni Simon Muigai, the head teacher Kitune Primary. Charity Maina, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Huhoine. David Degwa Mwangi, Deputy Principal Kabiti Secondary School. Jane wa Maitha kutoka shule inaitwa Mathengeta Primary. Today is a very important day for me. As the head of the institution, I've had problems of hand washing facilities. Watoto wengi wamerudi shule, wamama, wazee wamerudi kwa mashamba zao, na ningetaka kushukuru sana Lotto. Na hii siku ya Jigger Awareness Day haijakamilika na haijakuwa successful without the involvement ya Lotto Foundation. We are one of those who have benefited from Lotto. This is the second tank we are getting. We have a bigger one that we had received earlier that we use for harvesting rainwater. Sio jambo la kawaida kupata watu wa kuwapatia vifaa kama hivi. And it will go a long way in improving the hygiene in our school. Ukicheza Lotto, unacheza unasaidia wenzako na wewe mwenyewe unafaidika. Asante sana Lotto. Asante sana Lotto. Aya nĩ twagĩcokereria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩhiũke nginya kũrĩa kaunti ya Bungoma, na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Bungoma na thirikari nene nĩ cigĩikĩirio rĩtana gũkorwo ikĩririkanaga na kũrũmbũiya ciana iria ikoragwo ikĩũrũra mataũni-inĩ na gũkorwo makĩmahe gĩa kana gwa gũkoma oro ũndũ ũmwe na gĩa kũrĩa. Ĩno nĩ mĩario ya gĩkundi kĩa atumia na arĩa magĩkoragwo makĩhũranĩra iturwa itiganĩte cia ũtongoria na makĩria gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, no ĩndĩ magĩkorwo matiakinyanĩire. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ĩgiĩ gũtugwo kana kũririkanwo gwa ciana ciũrũraga taũni-inĩ. Wengine wana nia ya kurudi shule, kuna wengine haswa wanataka kurudi nyumbani na labda walikuwa na hali ile yenye ya kutoelewana na wazazi, na inastahili sisi kama wamama, kama county government ya Bungoma tufikie hao wazazi, tuwaongeleshe wapate kuchukua hao watoto washughulikie, wawarudishe shule. Tutaweza kufikia county government, tuongee nao, haswa children's department pia tuongee nao, tuambie maslahi ya hawa watoto vile wanakaa, na tunafanya hivyo tutapata suluhisho. Nilisimama kama women reps, kama mimi nilisimama women rep Busia County, kuna wale walisimama kama MCS, kuna wale walisimama kama MPs. So lengo letu tulisema, tulikuwa na nia kwa kusimama hizo vitu, tulikuwa na nia kuendelea na uongozi wetu kusaidia communities zetu. Na tulisema ku lose campaign it does not end our leadership. Mambo pia wanaweza enda shule. Kama mnaweza kuwa na pia na usaidizi ya kuwasaidia waende wakasoma pia inaweza, Mungu anaweza wabariki. Pia kuna wale wakubwa wenye sisi tunaweza fanya makazi. Kuna wenye tunaweza, mimi kwa mfano mimi naweza shona viatu. Mimi na mchezaji wa mpira, na pia kuna wenye wanaendesha baiskeli na kuna wenye wanaendesha troli. Sisi tutasema kuwa wale ambao walipita wako kwa viti. We are not fighting anybody. We are just working together. We are still politicians and we need also to support our community. So we shall just keep on supporting our community, na wao pia wafanye kazi yao ile ambayo inawahusu, na pia sisi we keep on our line. Naomba wale wenye mnatoka kwa maboma mazuri na nĩ itacokia rĩega kuona atĩ kana rĩtana rĩega rĩa gũkorwo makĩririkana ciana icio, kuona atĩ ona imwe nĩigĩkoragwo na iheo itiganĩte na mangĩkorwo makĩnyitĩrĩrwo mahota gũkinyanĩria ona kĩoneki kĩao ona kana kĩroto kĩao. Koguo ngũkĩhoka atĩ ona thirikari na andũ a wendi mwega magĩkorwo makĩnyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria ciana icio onacio cikorwo ikĩagĩrithia mĩtũrĩre yao. Na tũgĩtigane na icio rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũrĩmi, na nĩ atĩ kĩama kĩa ũrĩmi na kĩrĩa gĩtabaragĩra mĩhang'o ya monanio ma ũrĩmi nĩkĩo kĩũĩkaine ta ASK na makĩria rũhonge rwa Nyanza nĩ makiugĩte nĩ magĩcokereirie monanio maya na marĩa manjĩrĩirie ũmũthĩ na magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩinĩkĩrĩra mũthĩ wa kiumia. Monanio maya nĩ ma mbere kuma bũrũri wa kĩgomerwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, na kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa mwena ũyũ nĩwe Kefa Onduso na ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire monanio maya augĩte atĩ monanio maya magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩguna arĩmi na mathomo matiganĩte na kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩkorwo makĩambambatĩria na kwagĩrithia ũrĩmi wao. And I want to encourage our showgoers, our exhibitors, that we are back after a break of 3 years of COVID. Indeed, the COVID pandemic damaged our business and we went into a break of 3 years. Now we are coming back in a very big way with the new technologies, innovations, and our show will be staged from 6th to 9th of July 2023. As you can see, we have started our demo plots. This is a maize that we are now demonstrating. We are also looking at matters of innovations of agriculture. Innovations that we are talking about is where we can raise food without using the fertilizers that we buy from the shops. We can use the manures, as we can see from our demo plots. This is purely manure, purely agri-business. So what we are saying, we are trying to partner with exhibitors who can be able to train mwananchi in terms of how to get soft loans for farm inputs, and also in terms of how we can make our own compost manures that we can use to plant our crops, so that now we don't go purchasing fertilizers, because if you don't plan very well farm input, then you will always know that your results will not be what you want. So Tũgĩcenjia na tũgĩke kĩaraba tũkĩhiũke nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ nakuo tũkĩrore ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩkana. Nĩ atĩ mbĩtĩka cia cukuru kaunti-inĩ kana cia secondary kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ igĩtanyĩtwo gũkorwo ikĩambia ica ikuhĩ cukuru-inĩ wa Kakamega. Mwarimũ mũnene wa cukuru ĩno nĩwe ya imwana nĩwe Julius Mambiri nĩ ahoete macambĩki gũgagĩkorwo makĩumĩria gũgagĩkorwo makĩ kana makĩrorera na kũnyitanĩra mbĩtĩka-inĩ ici. Oho Mambiri nĩ augĩte atĩ arutwo aingĩ nĩ magĩkoretwo makĩgĩa kanya ga gũkorwo makĩonania iheo ciao na makĩria mĩthako-inĩ ĩtiganĩte ta mbĩtĩka cia kagi, mũbira wa ikabu oro ũndũ ũmwe na volleyball ona mbĩtĩka ingĩ ta cia mũbira wa gonya. Tumejiandaa kama shule ya Kakamega School kuhusika katika michezo hii. Tumeandaa viwanja, tumeandaa mahali ambapo watoto watakuwa wakilala, na tumejiandaa pia kwa mpangilio kujua ni nani atafanya nini. Wahusika katika mchezo wa kuanzia kesho watakuwa ni wanafunzi ambao wako shuleni. Nataka niseme kwamba tumekuwa na wakufunzi wazuri, wale ambao wanaelewa, na tangia mwezi wa pili watoto hawa tumekuwa nao. Hata wakati tumefunga shule hawakuenda nyumbani, kwa sababu tulikuwa tunataka tuwasaidie wapate kufika kiwango ambacho kinakubalika. Tũgĩtigane na icio cia mbĩtĩka cia macukuru na rĩu tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ mũhanyũki ngũthi kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Faith Kipyegon nĩ agĩtugĩtwo na ngoga ya mũthaki wa kana ya mũthaki njorua wa mweri wa gatandatũ ngoga-inĩ cia kĩama kĩa andĩki a mohoro kĩũĩkaine ta SJAK, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo agĩbunja rekondi igĩrĩ handũ-inĩ ha kiumia kĩmwe. Kipyegon agĩkorirwo agĩbunja rekondi mbĩtĩka-inĩ cia mahenya ma mita 1500 mbĩtĩka-inĩ cia Diamond League mwena wa Florin, na rĩngĩ mbĩtĩka-inĩ kana mahenya-inĩ ma mita 5000 mwena wa Paris, na ũguo gũgĩkorwo agĩtuĩka mũhanyũki wa mbere gũgĩkorwo kana gũgĩkorwo akĩiga rekondi ĩno njerũ. So grateful and happy, and it has motivated me a lot. As I said last time, when I was getting the washing machine, that it has reduced my work to wash my training tracksuit, and for this I said it has helped me retain my nails in a beautiful way, and yeah, I can say I'm so grateful, and thank you to SJAK team and also LG team. We head to the World Championship, Budapest, and I hope for the best as I'm traveling for the trials tomorrow in Nairobi, Nyayo, and I hope for the best to defend my title in Budapest and see what's still in store for this year. Here today to award Faith Kipyegon for our June Sports Journalist of the Month award. She was exceptional, breaking 2 records in 1 week. You all know that. So she beat Carl Tundo and Makrey Kimathi. Haya, tũgĩtigane na icio cia Faith Kipyegon na rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ kabira ka gonya, na nĩ atĩ nyabara wa timu ya mũbira wa gonya wa arĩa marĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩwe Curtis Olago nĩ agĩkĩgwetete gĩkundi kĩa athaki ake arĩa magĩkorwo makĩhambata na ngarangano-inĩ, na arĩa nĩ athaki 80 na nĩ mbĩtĩka-inĩ iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩambĩrĩria mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo National Stadium. Mbĩtĩka ici cionete mabũrũri ngũrani gũgĩkorwo ikĩnyita itemi na gwĩkinyia gũkũ na timu ya bũrũri ĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe na bũrũri wa Samoa oro ũndũ ũmwe na China na bũrũri wa Spain. Tumejitayarisha vyema. We've put in quite some work. I mean, got some coaches who have come to help. Coach Labib from the Storm has just come to help. Coach Carlos, over my colleague at Simbas, also come to help the set pieces. I mean, we put the boys under a lot of rigorous work. I mean, and we know it's going to pay off. I mean, Few new faces just to combat what you're going to face, because you know what you're going to face in terms of physicality and skill level. So we just bring new guys in just combat that physicality and all that. But all in all, we keep the same flavor, the Kenyan flavor of game, of playing style, and we know we are going to do. We are going. We know we are going to do well. Haya, tũkiuge atĩa tiga tũgĩkĩmendithĩrie ũhotani na makĩria timu ĩno ya bũrũri wa Kenya. Haha nĩ harĩa tũkiuga vaya vaya, viva team Kenya. Riboti ĩyo nĩyo yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. O ndagĩka icio 30 iragĩthiĩ kũinĩkĩrĩra, ndikĩoyaga kĩrĩ ũndũ wa kawaida. Oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro maitũ ithaa rĩrĩ, ngatho cia mwanya mũno nĩ andĩki aitũ a mohoro, mũndũ ũgwĩtwo ti Kariũki wa Nduati, nĩ tondũ wa gũkĩhang'ia oro wega gwĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ magĩkinyanĩra na njĩra njega. Oro ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa, mũndũ ũgwĩtwo ti Mika, nĩwe ũkiuma mwerekeri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Aizo akiuma thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics, nake mũndũ ũgwĩtwo ti Brayo nĩwe ũkiuma mũhũri wakwa wa mbica, magĩteithanĩria na kairĩtu gagwĩtwo ti Bethi. Ngatho cia mwanya mũno, tũgĩcemania rĩrĩa cirĩkĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ngĩkũrehera mangĩ na marĩa magĩkorwo makĩhanĩkĩte na magĩkĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na o ta ũrĩa ngĩkwĩrĩte kana tũkĩanjĩrĩirie, ndagĩkwĩra atĩ ihiga rĩmwe rĩtihĩhagia nyũngũ, koguo nĩ wega ũkĩrute na ũkĩgĩage na mũtugo wagĩkorwo mũkĩnyitanagĩra na andũ angĩ. Ndũkanagĩkinyanĩrie ũndũ ũmwe wĩ wike, nĩ amu wahota kwaga gũkinyanĩria, nĩ tondũ ona nyũngũ ĩyo ndĩngĩkĩhĩhio nĩ ihiga rĩmwe, no marĩ matatũ magũkĩnyitanĩra na irio icio ituĩke cia gũkĩhĩa. Ngatho cia mwanya mũno, niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.